Mwangi ni umwe gatagataini ka arũĩrĩri a ihoto cia mũingĩ arĩa makoretwo magĩteta nenda-inĩ nĩ ayana gwikio ngono rũrenda-inĩ rwake rwa X akiuga erĩ gatagati ka aya marutithanagia wĩra gĩkundi-inĩ kĩa Sema Ukweli. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mubi Wachege. Tugitigana na riboti iyo tumurike riboti ĩngĩ. Atongoria a kĩama kĩa ODM maugĩte atĩ kũragwo kwa mũmbunge wa Kasipul Ong'ondo Were nĩ njama ĩrarĩbange wega. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ ũrĩa nowe gavana wa Homa Bay Gladys Wanga. Atongoria aya nĩ merekeirie njĩra ciao kũrĩ thirikari na itũmi ngũrani, makiuga atĩ matigũkira merorere maũndũ makĩhanĩka. Thikũ ithatũ tu thutha wa mũmbunge wa Kasipul Ong'ondo Were kũragwo na njĩra ĩrĩ na ciũria nyingĩ, rĩu atongoria a kĩama kĩa ODM maugĩte nĩ nginyagia kĩhoto kĩhanĩke. Gavana wa Homa Bay Gladys Wanga, ũrĩa nĩ ũmwe wa atongoria arĩa megwĩkinyĩtie mũciĩ kwa Were mwena wa Kasipul, nĩ ahũgũkĩirie njara ciake kũrĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ ũndũ wa kĩrĩa augĩte nĩ ahũthĩrĩirie makaya ma Were, ũrĩa ũrerĩkana atĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ nĩ amenyithĩtie borithi atĩ mũtũrĩre wake warĩ ũgwati-inĩ no Were reported that his life was in danger. He reported here. I know that he even wrote to the Inspector General of Police. And I want the IG of Police to tell us, when Were reported all these issues, what did he do about it? What did he do about it? Wanga, ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM, nĩ onekanire kũihũrwo na matũkũ ya maingĩ gũkũ marĩ na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna makĩonekana gũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza na njĩra nene. We have said we are working together, but we did not sign up to assassination of our members. We did not sign up to assassination of our members. That we did not sign up to. So if somebody else killed Were, tell us who. The disinformation that has flooded social media, it is not by coincidence. It is well orchestrated, it is well mobilized, it is well funded, it is well run, and the idea is to cover up the murder of Were. Wĩgiĩ ũiguano wa kĩama kĩa ODM kũrutithania wĩra na thirikari ya Kenya Kwanza, atongoria aya nĩ marutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ kĩama kĩa UDA kwaga kũhũthĩrĩria kĩama kĩa ODM. This Homa Bay County and this entire region is an ODM zone. It is an ODM zone. And the next time I see what I saw at the funeral of Koyo, where my party leader is seated and some people have come there shouting, Uda, we will not agree, we will not accept, it will not happen. This is an ODM zone. We will protect ODM with our lives. We will protect our party leader with our lives. If you want to dare us, I will tell you today, bring it on. Bring it on. Hadine Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Rĩu twambe tũikĩrie oro hanini, nĩ tũracokereria thĩinĩ wa itĩna rĩa kerĩ rĩa mohoro matũra-inĩ, ndũgathiĩ kũraya. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord. That Kenya belongs to God. No koro andũ nĩ makũigire kũraihu ona matiendaga ku associate nawe nĩ tondũ wa wathe o wothe wa mũtũrĩre waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ihinda-inĩ ta rĩrĩ kũihũrĩte nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Nĩ tondũ wĩ mwarire metha ta Mephibosheth ũrĩa arĩirwo metha atĩ arĩrĩaga thĩinĩ wa metha ya mũthamaki. Na kiugo kĩa mũico gĩa bũrũri wa Kenya gĩkoragwo na Ngai. Rathimo nĩ kĩhunjio kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rũcinĩ na gũcokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thĩinĩ wa Kameme TV.
We Ngai wahũmũkĩire muoyo ndĩnda ya mami, agĩkũhoya ũmũhe hinya wa kũnjiara na ũkĩmũhingĩria, agĩkũhoya ũmũhe hinya wa kũndera na ũkĩmũhingĩria, agĩkũhoya thereme na ũkĩmũhingĩria. We Ngai wa mami, nĩma we Ngai wa magegania. Kwĩgwatĩra Skiza Tune Ngai wa mami ta rũgambi thimũ-inĩ yaku, hihinya *811 *227# wĩgwatĩra Skiza Tune Ngai wa mami thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Twacokereria tũrathiĩ na mbere na mohoro matũra-inĩ, tũmũrĩke riboti ya mũthemba ũngĩ. Famĩlĩ ya Benedict Kabiro, mũthigari ũrĩa worĩire bũrũri-inĩ wa Haiti, nĩ ĩyumĩrĩtie na kuga marĩ o nduma-inĩ, kuona nginyagia rĩu gũtirĩ riboti ya ũtheri mamũkĩrĩte kuma kũrĩ thirikari, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte na mathĩna ma kĩmeciria. Wakiri wa famĩlĩ ĩno Mbuthi Gathĩnji oigĩte nĩandĩkĩire mũnene wa watho marũa na thirikari ĩkorwo ĩkĩrekereria ndũmĩrĩri yandĩke kana nyandĩke, na atĩ na ti ya kanua kũmenyithia famĩlĩ ĩno ciĩgiĩ mwana wao. Nĩ thikũ 37 kuma rĩrĩa Benedict Kabiro erĩkanire kũrĩra bũrũri wa Haiti, arĩ ũmwe wa maabitha borithi arĩa matũmirwo bũrũri-inĩ ũcio gũcokereria thayũ. Na kuma rĩrĩa famĩlĩ ya Benedict yamenyithirio riboti ĩno, ngoro ciao itũire na kĩagago, mũrũ wa nyina Philip Kuria akiuga matirĩ magĩa thayũ ta famĩlĩ. Ũrĩa tũkoretwo tũkĩgerera mũciĩ ti hahũthũ. Like my mom is very emotional no horo tondũ ni mwana wake, niwe first born yake. Malikuwa anaishi matuye maragia nake. He have given a lot of promises. He was that he was a family man. Ni araragia na mom, ni turaragia, ni alikuwa anaongea na wife each and every person. Gakoetwo yani gekarugendo gatari kahuthu. Thikũ 37 thako mukagira mugaikara. Mukaremwo nĩ kũrĩa, mukaremwo nĩ gwĩka atĩa, mwetereire riboti kuma atĩ kwĩ thirikari. Ũngĩigwo na ũndũ ta ũheo harĩ ũrĩrĩ, o mũndũ nĩ arwaraga. Na rĩu mamu wao nĩ kinyĩte andũ a kũgĩa na depression. Nĩ gũikara thikũ icio ciothe atekwĩrwo ũrĩa kũrĩ. Nĩ wega wĩrwo ndarĩ ho ũhone, onie ngoro, menye ũcio nĩ athiĩ, kana wĩrwo ndekuoneka, ũmenye nĩ athire biũ, no ti kwĩrwo tũramũcaria. Maugĩte riboti iria makoretwo makiona kuma nenda-inĩ na iria yarekereirio kuma Haiti na riboti iria thirikari yarekereirie itiratwarana, rĩu makihoya kwĩrwo uma wa ndeto. Nĩ tũkoretwo tukĩyũria ciũria nyingĩ, tukona maũndũ marĩa me social media-inĩ na marĩa turerwo nĩ thirikari ĩtwĩraga rescue and search mission. No maũndũ marĩa tũracoka tukona media-inĩ matiratwarana. Na kuona thirikari ndĩrĩ yarekereria riboti ya maandĩko ĩkonainie na kũra kwa Benedict na harĩa mĩhang'o ya kũmũcaria ĩkinyĩte, wakiri wa famĩlĩ ĩno Mbuthi Gathĩnji akiuga nĩandĩkĩire mũnene wa watho marũa nĩguo thirikari ĩkorwo ĩkĩrekereria riboti nginyanĩru. Mweri 29 mweri ũrathirire nĩ twandĩkire marũa mau na magĩtwarwo by hand na magĩstampwo nĩ mareceive nĩ Attorney General. Tondũ Attorney General nĩ ũrũgamĩrĩire thirikari maũndũ makoniĩ thitako. Tũgũkĩhope na nĩ wĩrĩgĩrĩro witũ atĩ thirikari nĩ kũheana ũhoro wa ma tũtanathiĩ igoti-inĩ. Kuria nĩ atarĩirie ũrĩa mwarĩ wa Benedict ũrĩa warĩkirie kĩrathi gĩa form 4 mwaka mũhĩtũku arĩ na ruo rwa ngoro nĩ kũigua ithe nĩorire, kũrĩa aramoria ciũria nyingĩ matarĩ na anja na kũria egũthoma atĩa angĩkorwo ithe ndakonekana rĩngĩ. When we are applying for COOPs, she was asking, baba, nitasoma aje, kada dia atarudi, nitafanya nini? So I was encouraging, utasoma each and every day that come tutaishi, we are going to know what we are going to do. I don't think even a month is going to end before we know the actual answer about our kin.
That's so she usually asks a lot of questions indirectly. Wakiri Mbũthĩ augĩte ona thengia wa mũingĩ gũkorwo na mateta na kũria thirikari ĩcokie maabitha othe a borithi arĩa marĩ Haiti gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari ndĩtacũkĩtie ikinya, akiuga bũrũri wa Haiti ũrĩ kũraihu mũno na Kenya. What is our interest in Haiti? If we are concerned about the conflicts, there are more conflicts in Africa. Are we the best leader? Because we are leading a mission there. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Na arĩ ta njĩra ya kũhukia ikuũ iria ciumanaga na mĩtino ya barabara na kwagĩrithia sekta ya ũkuui, anyiti itemi nĩ mambĩrĩirie kũthingatithia mawatho ma barabara na njĩra ya gũthomithia matereba na makanga. O mwaka makĩria ma andũ 3,000 nĩo moragwo nĩ mĩoyo yao barabara-inĩ kumana na mĩtino ĩrĩa ĩrĩkanĩte, no anyiti itemi kana kũragwo na kana magakua na njĩra ya mĩtino barabara-inĩ, tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Mathiũ Ndung'u. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa kũgacĩrithia ũmenyereri barabara-inĩ NTSA, andũ 482 nĩo mateire mĩoyo yao mwaka mũhetũku, na mbere yongererekire ũkĩringithania na mwaka wa 2024 rĩrĩa andũ 3,900 makuire kumana na mĩtino ya bara. Nĩguo kũhukia ikuũ na kũgacĩrithia sekta ĩno ya ũkuui bũrũri-inĩ, anyiti itemi rĩu mambĩkĩte mathomo kũrĩ matereba na taniboi, maabitha NTSA borithi nene matatũ makĩnyitanĩra mbara-inĩ ĩno. Sekta ĩno ya mwanya nĩrĩ yandĩkĩte makĩria ma andũ milioni 1 ĩgwetetwo ta gĩtugĩ gĩa bata harĩ gũkũra ũtonga wa bũrũri, athuri, atumia na mbeũ njĩthĩ magĩtungumanĩria gũkũ gwetha ũboco wa o mũthenya. Nĩ kuoneka accident tondũ ĩtagwo accident tondũ ĩkwĩrĩgĩrĩirwo. Ngari ĩrĩa yeka accident ĩkarutĩrwo wĩra, watho ũkarũmĩrĩra, ũgathiĩ kwa insurance okorwo nĩ harĩ marĩhi, na maũndũ mothe magathiĩ wega, na arĩa angĩ magatigwo makĩruta wĩra, na nĩgetha bũrũri witũ ũkorwo economy yayo no ĩrakũra no ĩrakũra. Na nĩkĩo ĩtagwo accident tondũ ĩkoragwo ĩ mũbango wa mũndũ. Koguo ingĩra NTSA mathuthurie wega, na mũndũ ũrĩa ũngĩnyitwo na mahĩtia maya agapenalizwo we gũkĩra gwĩka blanket condemnation. Nĩ tũbatiĩ kũrutithania wĩra ahunjia kanitha, turutithania wĩra na industry ciothe nĩgetha to play part ya make sure ya gũtigĩrĩra atĩ family ciothe nĩ ciona gĩa kũrĩa, tondũ rĩrĩa family irĩ na thĩna, rĩrĩa andũ maraga mbeca thĩinĩ wa family. Hĩndĩ ya mathomo kũrĩ matereba na makanga marĩa mekũharĩirio nĩ sako ya Atomic Shuttle, thirikari yũrĩtio kũigĩrĩrĩka harĩ kũhe sekta ĩno rĩera igacĩru na njĩra ya kũrenga maguti ma maguta na gũtura bara, rĩrĩ ĩraharĩrĩria watho mwerũ wa ũrogoti wa igoti wa mwaka wa 2025-2026. Wĩra nĩ gwĩtũma mũndũ etũmaga. Nĩngeneire mũno tondũ wĩra ũyũ wa ũkui nĩ ũndeithĩtie. Wa mbere ndĩ single mother, wa kerĩ nĩ breadwinner thĩinĩ wa family itũ, na wĩra ũyũ wa ũkui ndingiuga nĩ wĩra mũru tondũ nĩ ũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Sekta ya matatũ nĩyo sekta ĩrĩa yandĩkĩte andũ aingĩ mũno. Rĩu thirikari korwo no kũũria thirikari bara ĩno ĩtwaramĩrie tu. Matongoretio nĩ mũthikabu David Dagana ũrĩa no mũigithia sekta-inĩ ĩno, anyiti itemi maugĩte megũthiĩ na mbere na kũheana morutani maya, maabitha borithi makiuga mĩtino mĩingĩ yumanaga na ũrebi na wagi wa ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ, no Mũkenya arĩ na itemi mbara-inĩ ya kũmĩhukia. Transformation yao yokire rĩrĩa mahotire mũndũ agokĩra akabanga mũthenya wake wega, athiĩ wĩra agathũkũma agatinda arĩikanga kana ndereba agacoka akainũka kwĩ family yake. Makĩria ma Kenya 3,000 nĩo makuire kumana na mĩtino ya barabara mwaka mũthiru. Mathomo maya rĩu makĩhokwo nĩ mekũhukia ikuũ ici kuma barabara-inĩ ya Kangundo kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ikundi cia makanitha hamwe na mũingĩ kuma taũni ya Nyahururu nĩ matabanĩtie woko ya gũteithĩrĩria andũ arĩa makoragwo na wathe wa meciria mwena ũcio. Nĩ mĩhang'o ĩtabanĩtio nĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa thirikari ũnyitanĩri-inĩ na honge ingĩ cia gĩthirikari na itanya rĩa gũcangithia mbeca cia gũteithĩrĩria andũ arĩa marĩ wathe wa meciria, o ũndũ ũmwe na kũmenyithia mũingĩ bata wa kũmarũmbũiya.
Thirikari nĩ thingatĩtwo kũrutithia wĩra mawatho na mĩtaratara ya kũrũmbũiya andũ arĩa marĩ na mawathe nĩguo kũmateithia kũgacĩrithia mũtũrĩre wao. Mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia andũ arĩa marĩ na mawathe mahinyĩrĩirie thirikari kũmarũmbũiya na njĩra ya kũrora thogora wa igũrũ wa ndawa cia mwanya iria mahũthagĩra kũnyitĩrĩra gĩthomo kĩao hamwe na kũmateithia kweheria mũthutũkanio mawĩra-inĩ. Andũ arĩa mena mawathe no maikaranie na andũ arĩa matarĩ na mawathe na mateithanie mawĩra marĩa ũrĩa wĩna wathe atangĩhota kũruta ũyũ ũngĩ no amũteithie kũruta na macoke mamateithĩrĩrie kwĩhota kaũndũ karĩa hihi mũingĩ wonaga ta mũndũ ũcio atangĩhota gwĩka mahote kũmambararia nigetha mahote gũkinyĩra kiwango kĩao o mũndũ ateithio gwĩka kũringana na ũhoti wake. Mena workshop mathondekaga kando na indo nyingĩ no mũno mũthĩ ũyũ tũrenda gũcanga mbeca cia gũteithĩrĩria therapy department ĩrĩa makoragwo nao ya gũteithia ciana nĩguo cihote kũhota kũhũthĩra magũrũ mao arĩa moko andũ arĩa twendaga cerebral palsy nĩguo mahote na gũkorwo makĩhũthĩra ciĩga icio ciao. Thogora wa igũrũ wa macini na ndawa cia mwanya iria mahũthagĩra, kwaga mĩeke mĩiganu ya mawĩra, kwaga kũrũmbũiyo na gũtambũrwo nĩ mũingĩ na njĩra ĩgwete nĩ mamwe ma moritũ marĩa magwetetwo kũritũhia ũtũũro wao. This category of people in our community are very special. Each one of them has a very special talent, and it is very important for us to ensure that we nurture that talent for them also to live as independent like any other person. Onaoneka marĩ na merirĩria no mũndũ no ende kũhikania, mũndũ no ende kũgĩa kũvaĩ gĩtĩ kĩa thirikari-inĩ, mathibitarĩ-inĩ na kũndũ kũngĩ ngũrani mena ũhoti kĩrĩa mekaga no gũkorwo atĩ ũhoti wao hihi nĩgetha ũkinyanĩre nĩ ũrabatara special attention kana kũnyitĩrĩrwo na gũthaĩrĩrwo. Mũndũ gũkorwo ena wathe ti kuga no aremwo gwĩka maũndũ maingĩ, na twĩta thirikari ya kaunti wa mbere mwaka ũcio ũrahĩtũkire through department ya social nĩ twahĩtũkirie watho wa kũigaga special kit ya gũthomithia ciana iria ciĩna disability na mũno special schools iria itarakoretwo ho. Wa kerĩ nĩ tũrenda kuona mawĩra marĩa tũngĩhota kũmahe meta ngurubu ici makahota kũruta tukama finance. Anyiti itemi matiganĩte arĩa makoretwo makĩrũĩrĩra ihoto cia andũ arĩa marĩ na mawathe Nyandarua na Laikipia maugĩte gwĩkururia gwa kũrutithio wĩra kwa mawatho marĩa mabatiĩ kũrũmbũiya andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ ũndũ ũrakunderio ũhoti wa kũrũmĩrĩrwo kwa ihoto cia andũ aya. Ndingĩũria thirikari itũ nĩgerie kũhingũra maitho na ĩgerie kuona mĩeke ya andũ aya marĩ na mawathe makĩria mũno mawĩra-inĩ ma o mothe ma gĩthirikari, because we know nĩ tũrĩ cukuru ithomithagia andũ arĩa mena mawathe so they excel mwena wa gĩthomo, na also ona tũtekũrora mwena wa gĩthomo mena talent iria mahetwo nĩ Ngai na hihi thirikari ĩngĩingĩrĩra na ĩhote kuongerera institution nyingĩ na ĩteithia ona institution iria irĩ kuo na njĩra ya funds nĩgetha mahote kwandandũra mĩikarĩre ya andũ arĩa mena mawathe. Maikĩtie rĩtana rĩrĩ hĩndĩ ya woko ya gũcangithia mbeca cia gũteithĩrĩria andũ aya, igongona rĩrĩa rĩharĩirio nĩ gĩkundi kĩa Rush Kenya. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Nĩ ngatho mũno Francis Mwangi wa Wawĩra kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia ũgĩtũrehera riboti ĩyo ĩrĩa yatũtirihĩra mohoro matũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. No nĩ ngwenda ngwĩrĩre atĩ wona ciahanda thaa ithatũ nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria mũtambũrũko mũgima wa riboti mwanya iria tũkũharĩrĩirie, na niĩ no niĩ tũgũkorwo tũrĩ nawe. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tuma na wagaki wa Mũthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ciĩko tũcemanie ciahanda thaa ithatũ. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Kenya nĩ bũrũri mũrathime na ũtonga wa marĩa matũrigicĩirie. No ciĩko cia andũ magĩetha mĩaramano nĩguo kwagĩrithia mĩtũrĩre yao
nĩ ĩmwe ya mĩhĩnga mĩnene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthũkangia ũtonga ũyũ. Tũhandaga mweri wa 10 kuma mweri 15 mbura ĩkoragwo yurĩte, no thaa ici gũtirĩ mbura. Rĩu na tũgakinya bandũ tũkeuria atĩrĩrĩ, kana mama mwathani nĩ kanga yũrakarĩte nĩ ithuĩ. Nyitanagĩra na Gĩtaũ wa Wanjikũ wa mũthenya wa Jumamothi thaa 3 cia hwaĩ-inĩ agĩkũrehera maingĩ megiĩ ũtonga ũyũ. Ndinogo ici irarĩa igatiga gũtarĩ na mũcere. Nacio mbĩa-rĩ, cioka kũmũcere irĩ gũkena. Mũnyamũ nĩ mbicũri. Ũrĩa ũrabatara kũramatwo na kũgacĩrithio nĩguo kũnyitĩrĩra ũtũũro wa andũ na nyamũ. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mafanikio hayaji kwa bahati. Ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote, kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama Skiza Tune yako, dial *811 *614#. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Yo mũikarania nguona tũkũrehe ũrimũ, tũthome hamwe na ningĩ tũhike hamwe, tũrĩithie hamwe na ningĩ twarahie hamwe, ningĩ tũinũkie na ningĩ ihingĩrwo hamwe. Nĩtũikaranie tũtindĩke ngari ya maica, nĩtũikaranie tũtindĩke ngari ya maica, nĩtũikaranie tũtindĩke ngari ya maica. Tũtindĩke nĩ mũtũrĩre. Tũramerera irimũ ici. Kang'ethe wa mbere no igua ũhoro ũcio. Kũnjĩtĩkĩra Nĩ ndigwĩtĩkĩrĩte. No opportunity ndĩrakũheire nĩguo nyone kana nĩ ũgarũrũkĩte gĩa biũ kana nĩ ũraiga igũrũ. Na niĩ ndauga ũũ. Nama. Tiga kwĩhĩta. Twĩha ihinda. Only time can tell. Nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩta Mwangi ndehĩta. Na thia no thoriga iria ciothe ciĩ werũ-inĩ. Ndigagũconora. Reke tũthiĩ kahora. Rĩu nĩkĩ we nawe ũrĩtinda ũkĩnjirithia? Wahĩta bunda no bunda. Naigua, no na bunda ũngĩmĩhaka marangi ma black na white. Atĩ nĩguo hana Wanjiru wa Mĩrĩndũ ndĩngĩcenjia. Kaĩ ĩrĩa niyo ta bunda hii. Rĩu nĩkĩ ũrageri kuuga? Na rĩu rĩ, twathi nawe rĩu magatuona atĩa? Matigeciria niĩ ndĩ ta mũrata guo, ta boyfriend uguo. Tiga kũngia nini mbaya. Ndenda cai. Wenda cai ũngĩkorwo ku. Aca wakwa nĩ wahĩtwo na Mwangi. Ati wahĩtwo na Mwangi? Eni.
Yani omaikare thi magutume ukio magirire sai maikarite thi. Joki, I'm not in your mood. No igwa, ndi na mathaa maku. Tiate ne mathaa maku atari. Ni haria thisi mathaa maku mothe, attention yaku yothe uhete Mwangi muthuri guo. We menyere muno to ni ngũkũrihũra haha ũru muno. We, no runiki, nini mbaya na wewe? Kwaria maniki kiuru nawe. Niki kiratuma ukorwo we desperate uguo. Riu ndirakiona we miganja muno. Niki. Yani unanipea thau moja. Gakiri kama uguo, ugacoka ukorona ta wakinya. We, nĩndia kũrĩhire nĩgetha ũndetere. Twakĩrĩkanirie. Ngwĩra wahĩto atĩ hĩndĩ ĩyo warĩ na cabi. Nĩ gwĩtua wetua. Niĩ ndiramenya rĩu ngwĩka atĩa. Ningĩ mũndũrũme wa gũkwenda wĩna mwaneku. Tiga wendirwo rĩu nĩ mũthuri ũkuithĩtie. Niĩ ndingĩenda kũhikio nĩ mũndũ ũkuithĩtie tondũ arĩtũra nyinagĩra ũrĩa mũtumia wake arĩ mwega hau. Hingũra maitho wahĩto. Gashuria maitho mone. Fungue macho uone huku nje kumejaa baba wazuri, good daddies around here. Wenye hawa mind. Yuko sacrifice ni ndo wa mwana mawahito. Masiru ni reke ndirakũhenia. Angĩkorwo he kĩndũ ingĩhota gwĩka nĩ ta makanini ngwĩka. Just for my baby. Abaweke atirere. Reke tũmũthuthurie. Tuone ũrĩa agũkorwo rĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka. Nĩ sawa. No itarakenda mwana wakwa kũre na single mom. Kiriho. Na mũndũ ũngĩ kwendete nĩ agũka. Tũnginya akorwo niwe. Yo mũikaranio nguona tũkũrehe ũrimũ tũthome hamwe na ningĩ tũhike hamwe tũrĩithie hamwe na ningĩ twarahie hamwe ningĩ tũinũkie na ningĩ ihingĩrwo hamwe. Nĩtũikaranie tũtindĩke ngari ya maica nĩtũikaranie tũtindĩke ngari ya maica nĩtũikaranie tũtindĩke ngari ya maica. Tũtindĩke nĩ mũtũrĩre. Kang'ethe wa mbere no igua ũhoro ũcio. Shiro. We, tiga gũkorwo ũguo we. Tiga gũkorwo atĩa? Nĩkĩ ũranjũrĩra? Niĩ tiwe ndĩrorĩra, ngũkaga kuona Njoki ke haha. Aca Njoki eka ũguo nĩ ahũrĩrwo thimũ manja. Nĩ sawa. Kĩrĩa kĩngĩ kĩũrĩa ngwendaga. Kĩo kwendaga atĩa? Ngwendaga kana tige. Aca. No ngũteithie. No ũnjĩre. I owe you a favor. Well, Mwangi, you don't owe me anything. Kwanja no menya ndiakwĩrire nĩ thengio mũno nĩ kũndetera mũthenya ũrĩa. Tatiga kũndirikania ũguo. Nona no atumire henanie. Na tiga kuoya maũndũ mangĩ serious ũguo. We, ti kuoya serious. Itherũ nĩ mehia. Na kwanja ona wĩna kanya mũnjuĩrĩre kĩngũrũte. Tiga nako. Ngũrute. Warega ngũrute nĩkĩ? Wega tukorwo nĩ wahĩtwo haha. Koguo ũngĩmenya wahĩtwo ndarĩ kuo no ũreke ngũrute. Ndakĩrĩ kuo ndũkĩreke. Nĩkĩ ũrahenia? Wahĩtwo ndarĩ kuo. Ũmũthĩ nĩ Juma ndathiaga wĩra. Ndũthi nginya hau njorore ngari yake ĩtarĩ kĩho. Tandigana tuma tũthiĩ nake ngĩtwaragĩra kĩndũ client. Pore ndũkũmwĩrĩte?
Asa, gugago mukora hakiria breakfast. Athiete ni ati atanywete breakfast. Ofici yao mauma na mucemanio na stakeholders. Koguo gutiri undu ati anginyuire cai guku makunywa aku. Na igacokie ko? Joki ni aumire bahurirwo thimu athie. Ni sawa. Kwendaga atia? Kwendaga njikire chini ino. Ugiugira ati kaundu kahuthu ndireke nie ngwikire. Ai. Nawe uguthubo kuigia ni ta maundu nginya irudo nginya nguo ndukwikite ati wega. Tumaundu tu. Kai ngiko thakara kairetu au. Ai. Hi. Ini ugu ona ate. Ihana ate ugu ni kwenda. Ndegia. Mutigiatiga ni mukiendelea. He na kainywe na inywe. Waheto. Niki? Na hakajire waheto. Gai. We niki kirakugia we? Niki yakujikiraga. Paka akitoka panya anatawala. Bea isi. Tintinye kujikiraga. Na hakajire waheto. Lazima niambie waheto. Waheto. Tiga gufuata, tiga kunumerera nini? Tiga kunumerera. Niki kiuna nawe? Yani ona ndonarikania na Wanjiru waku no waka kufuata ni. Niki urari